Nĩ itu rĩa kieha rĩrĩa rĩrokire kũgũmĩra aikari a Kikuyu thutha wa ndeto kumbũka atĩ mĩĩrĩ ya anake erĩ arĩa meriga kura kiumia kimwe kihituku na njira ya kiriga nĩ yonekanite irerete ndemu-ini imwe mwena ũyũ. Anake aya erĩ morire mũthenya wa kiumia thutha wa gũcongoirana na kũrũa nĩ ũndũ wa mũirĩtu marĩ ndugu nake marĩ erĩ mwena ũyũ wa Kikuyu. Shughuli ya kutafuta wale maiti tumempata leo na tumemaliza leo na tumefanya mzuri, manake imepatikana. Eeri aya nĩo George Kamau na Dickson Wachira morire na njira ya kiriga kuria mũndũ wa gatatũ ũrĩa nĩ mũrata wao ahũrire riboti borithi na thutha ũcio kura na kuhoria thimũ yake kuria ũthuthuria wambĩkirwo na gũkinyanĩria ũmũthĩ mĩĩrĩ yao yonekana irerete ndemu-inĩ ĩno. Tujajua chochote ile kitu ilifanyika kwa Kamau na mwingine kwa maana wajuani na wasikilize na wa kutoka sehemu moja. Mwĩrĩ wa ũmwe wa anake aya wonirwo ũtarĩ nguo na ũrĩ na nguraro njũru, no ũcio ũngĩ nduma mũhutie handũ. Inaonekana alikuwa wakati alitupwa hapo alikuwa amepigwa, kwa sababu kwa mgongo alikuwa na mapigo ya vimbo na hasa nyuma ya goti pia alikuwa amepigwa. Hivyo alikuwa na shida aina hiyo, kwa hivyo tunaona ya kwamba ni kama kwamba alikuwa amepigwa. Rĩu aikari ya Kikuyu nĩ morĩtie mwene kandarathi ũrĩa ũraruta wĩra kware-inĩ ĩyo yacokire gũtuĩka ndemu akorwo akĩmĩthika nĩguo kũgirĩrĩria ngero ta ĩno kuoneka rĩngĩ. Ngozi haikuwa natoka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Nyambura.